TV. Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mwihoko wakwa ni watinda wega muthenya wa umuthi riria tugukunguyagira maria maturigiceirie undu mwana kumathaitira na uma muthenya wa kuhanda miti. Hihi we ni wahanda miti muthenya wa umuthi? Ni wega niguo gwithaitira maria maturigiceirie na kuhitana na ucenjia wa riera. Ni mahinda mangi turacemania nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenye maria tukuhaririirie. No mbere ya Gikuyu akiuga kiara kiihuraga ni undu wa gute ihuti. Kiara ni hari hananagio ta mborera na ihuraga ni tondu wa kiria kiraikio. Maundu mothe mari orenda no nginya wambiririe na ikinya rimwe no ndugetire ati hari hindi makahanika mari mothe itari kiama kiahanika. Ungiona kindu kihanikite umenye ni kirimire. Reke tuone mamwe maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro utuko wa umuthi. Nairobi River should be a river, not a sewage. Minister wa maria maturigiceirie Aden Duale gutongoria bururi gukungwira muthi wa maria maturigiceirie gukwa kimurika kambuni cia Athi Water na Nairobi Water alicio itongoretie hari uthukia wa rui rwa Nairobi. Kuna ngashangwe pale popote ulipo baba, usena wasiwasi. Mutumio mwendia wa mukawa mwena wa Gicũa-inĩ na uria wanagunikana ciiko cia cia munini wa president Rigathi Gachagua kuhoya Senate ndikamuhagure akiuga ni acenjetie miturire ya andu aingi. Bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe hari kuririkana na guthomithia muingi njira cia kwirigiriria thina wa meciria undu umwe na kumurika makinya maria thirikari itacukitie niguo kung'ethanira na thina ucio. Na arutani anene a thukuru cia secondary guthie na mbere guteta kumana na mathiri na unyihu wa kigina kia mahuthiro ma arutwo undu uria urugamitie mihango yao ya muthenya thukuru-ini nyingi. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko ni Wangui wa Mwangi. Na tukiambirania ati minister wa mititu na maria maturigiceirie Aden Duale ni agwetete na guconorithia kambuni iria citongoretie hari guthukangia njũĩ cia Nairobi. Imwe cia ciarĩ kambuni cia maĩ cia Nairobi na Athi iria ni gatagati ga kambuni 145 cia thirikari na cia andu kĩũmbe. Na arĩ njĩra ya gũkũngũĩra muthi wa maria maturigiceirie, mutumia wa president Rachel Ruto ni atugite arutwo aria mari muhari-ini wa mbere guteithĩrĩria guthaitira maria maturigiceirie toria Gitagwo Wanjiku aratariria. Magiria ma thirikari nene ma gucokereria riri na ũgima wa rũĩ rwa Nairobi mathiĩte na mbere na kũgũtha ihiga nĩ ũrekereria wa thumu, maĩ ma kĩoro na gĩko mĩthemba ĩtiganĩte nĩ honge imwe cia thirikari, kambuni cia kĩũmbe na andũ kĩũmbe. Na rĩrĩ bũrũri ũgũkũngũagĩra thigũkũ ya maria maturigiceirie, Minister wa mititu na maria maturigiceirie Aden Duale agĩtongoria mambura maya mũtitũ-inĩ wa Arboretum nĩ anĩrĩire na gũconorithia kambuni igĩrĩ cia maĩ cia thirikari iria citongoretie harĩ ũthũkangia wa njũĩ cia Ngong'u, Mbagathi, Mathare na Nairobi. Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company. Tiga kambuni cia maĩ cia Athi na Nairobi Water, Duale nĩ aconorithirie iganda, kambuni na andũ 145 tangĩ mathiĩte na mbere na gũthũkangia rũĩ rũrũ. Other privately engaged garbage collectors, they must tell us when they collect garbage,
where do they dump? Right now, they dump all the garbage on Nairobi River. That will not be the case going forward. Agĩcirutĩra mũkana wa kwĩrwo ikinya rĩa kĩwatho gũkwa kĩũria bengi kũmaima ngombo. Another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses. We will shame them, whether they're in the industries, and we will ask even banks, because we have one of our key banks present here, that you must deny them credit. Your customers who participate in the pollution of the environment. Na thigire-inĩ wa iregi mũtumia wa President Rachel Ruto nĩ atongoririe igongona rĩa gũtuga arutwo kuma thukuru ngiri igana rĩmwe kuma kona ciothe cia bũrũri, igongona rĩrĩa rĩrĩhanĩkaga oro mwaka. The spirit of the hummingbird is alive today in the learners across the country who participated in the First Lady's Mazingira Awards 2024. You may be young, but your actions, like the hummingbird story, have a great impact. Each winner today, Your Excellency, will be awarded with an NCB Junior Savings Account with 10,000 shillings. Mama Rachel oigĩte ũcenjia wa rĩera nĩ mĩtugo ya mũndũ ũthiĩte na mbere na kũhutia na njĩra nene ciana na gwĩ bata gũcithomithia gũtuĩka mabarothi a ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie arĩ kĩhonia kĩa ũgwati ũrĩa ũgũmĩire thĩ. We must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future. This is the reason why children must be central in our climate action. Ahotani nĩ matugirwo na iheo citiganĩte. Mama Rachel akĩhithũria itanya rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 500 thĩinĩ wa mĩaka 10, kũrĩa ningĩ anĩrĩire mũbango wa gũkũria irio mathukuru-inĩ arĩ njĩra ya kũhũrana na ng'aragu. The Mama Kitchen Garden Initiative aims to improve nutrition for children by growing nutritious vegetables and fruits at the household and school levels. The first demonstration farm at State House, Nairobi, is operational, and the project will soon be rolled out to schools across the country. Mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Mama Rachel Ruto anjĩrĩirie gũtuga arutwo arĩa nĩo mabarothi a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV kuma thingira wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tukirora ũrĩa maũndũ matinda mĩhang'o-inĩ ya ũhandi mĩtĩ nĩ atĩ ikundi hamwe na honge itiganĩte nĩ inyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na gũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Muoroto wa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gwĩgakinyanĩria mwaka wa 2032. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie, ikundi itiganĩte hamwe na honge cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari nĩ inyitanĩire mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkorwo ĩhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2032. Agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno Kinyua Mũtugi nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ĩno harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa hinyĩrĩirie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. The whole agenda is about environmental conservation, and it is a call to build resilience to the country, to the members, by way of being actively involved in activities that are geared towards environmental conservation. Na kwa kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu nyitanĩri-inĩ na anene a mbirarũ nĩ mahandire mĩtĩ 100,000 gũkũ magĩtanya gũkorwo mahandĩte mĩtĩ bilioni 5
kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Nanyuki Garrison gwikinyaniria muthiini wa mwaka uyu. Kwa leo tumefanya hata riparian tree growing because even the type of the tree that we are planting in the various areas ni ya muhimu. O nieranĩire gukuruhania muingi kuma matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya kũmahe mĩũngũrwa ya kũhanda mĩciĩ-inĩ kwao na gũkinyanĩria kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 36 kaunti-inĩ ĩno. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyeri, rũhonge rwa kũramata waki wa mabarabara bũrũri-inĩ Kenha nĩ rũgacĩrithirie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ya matunda kũrĩa rũkuruhanirie arutwo kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyeri Primary, thukuru wa secondary wa Rware na thukuru wa Rutani wa Kagumo gatagatĩ-inĩ ka mathukuru mangĩ. We have also have an agreement with the schools to basically take care of the trees and we have agreed together, especially in the primary school. We've had something called adopt a tree by the students and the children. Because these trees are actually, it's a huge investment, and to see them not being taken care of, it's actually a very big loss. Maabitha rũhonge-inĩ rũrũ nĩ maugĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũrĩ na ũguni mũnene kuona nĩ ũhĩtanaga na ndogo ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa rĩera. Maũndũ matiuma ngũrani kuona ona kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ nyitanĩire na honge itarĩ cia gĩthirikari hamwe na bengi ya Equity ĩrĩa ĩheanire mĩtĩ 1,000 na ĩrĩa ĩhandirwo mũtitũ-inĩ wa Arboretum. Ũmũthĩ nĩ twahanda mĩtĩ 1,000 ĩrĩa tũgũprovidetwo nĩ partners aitũ metagwo Equity Bank. Indigenous trees nĩ mĩega, ĩyo nĩ mĩtĩ ya ũndũire, nĩ mĩega tondũ nĩ iteithagĩrĩria harĩ kũnyita maĩ, water retention, na nĩ iteithagĩrĩria rũciũ. Kũhana ũguo thirikari ya kaunti ĩno nĩ yugĩte nĩ igĩte keheri ciringi milioni 7.5 iria kũhũthĩka harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera kaunti-inĩ ĩno. Nao maabitha 300 wa mbirarũ nĩ manyitire itemi harĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno kũrĩa mahandire mĩũngũrwa 100,000 gĩcigo-inĩ gĩa Kilifi North. Brigadier Abraham Biwott akiuga ũcenjia wa rĩera nĩ ũgwati mũnene na njĩra ya kũhũrana naguo nĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. As you know, because of the human activity on the planet that is threatening the planet, that is climate change. The mangroves also have not been left behind. The rising oceans are threatening the growth of the mangroves. The human activity, pollution, is threatening the salinity of the soils that the mangrove grow on. Thirikari itanyĩte bũrũri wothe gũkorwo ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtĩ gwikinyanĩria mwaka wa 2032. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ nakuo bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana na gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgirĩrĩria thĩna wa meciria o ũndũ ũmwe na kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mathare gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa akiuga thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhũrana na thĩna ũcio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Akenya matanyihĩire milioni 3.7 nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ makĩria nĩ arĩa marutaga wĩra wabici-inĩ itiganĩte. Wagi wa ũtaũku mũkinyanĩru wĩgiĩ thĩna wa meciria nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ministry ĩgwetete gũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa namba ya arwaru. Minister akiuga arĩa arwaru nĩ makoretwo na ũritũ wa kwĩitũrũra magĩtigĩra gũthutũkanio. Simple tasks like getting out of bed and coming to work was I felt it was a big challenge. The hospital is in a dire need of acute psychiatry wards. People who have acute psychosis and acute mental illness, they require intensive care, like the people who are in intensive care unit. Daisy Kwaboka nĩ ũmwe wanagũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ na tarĩirie famĩlĩ yake ndĩarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩamũthĩnagia na aciari ake mamwĩkũaga nĩ ndawa cia kũrebia ahũthagĩra o nginyagia rĩrĩa athũrimirwo nĩ arigitani na akĩoneka nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. And my mom on the other side was questioning herself if maybe I was
bewitched or anything. But I couldn't have judged them because they had no information about mental health. Been denied employment by some employers, rejected in relationships, called names, and even by the condition I suffer, for instance, Joy who gets mad. Joshua Kimutai kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na ũrĩa nake ũkoretwo akĩhũrana na thĩna wa meciria kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 20 atarĩirie thĩna ũyũ wamũgũmĩire rĩrĩa atirihire mathomo ma university na nĩ thutha wa gwetha wĩra kwa ihinda iraya gũtarĩ na umithio. You have to learn to accept the way it is and also communicate widely, because the information you get from the people and the information will help you to fight that stigma. Nilijikubali that enyewe mimi ni addict wa substances, ndo nikaweza kusaidiwa na psychiatrist. Ona gũkĩrĩ ũguo, ministry nĩ nyitanĩire na nyiti itemi sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũthomithia mũingĩ na kũmaiguithia thĩna wa meciria no ũgũmĩre mũndũ o wothe. Minister Deborah Barasa akĩranĩra mĩhang'o ya gũtangĩkĩra thĩna ũyũ nĩ gũtambũrũkio matũũra-inĩ na mũingĩ nĩ ũkũgĩa na mweke wa kwamũkĩra motungata maya thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa level 4. While meaningful work can offer numerous benefits, harmful work conditions can lead to serious mental health issues. Mental health continues to be stigmatized and often overlooked, leading to significant consequences for individuals, families, and communities. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yacoka thĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mathari kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na nĩ wega tũgaikara tũkĩng'etanagia tondũ mathĩna maya ma meciria nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno kumana na nditi ya mũtũrĩre ĩrĩa a Kenya marahĩtũkĩra. Ndĩracokereria. Jambo Kenya. This is